ya kanitha wa AIPCA aria ni Julius Njoroge, Frederick wa Ng'ombe na Samson Muthuri ni mabangite gutabania igongona ria kuruga na kurathima maguta ma kanitha mari hamwe kanitha-ini wa Gakarara Murang'a, igongona ria kuonania urumwe wao. Turarehe function cire ithatu thiini wa igongona riu riria ritari ria korwo kuo kuma mwaka wa 2005. Athikabu aya atatu maugite uiguithanio wao ugekirwo muhuri wega marikia itena ria miaka 3 iria icunirie na kugia na ithurano na kanitha ucoke rungu rwa mutongoria umwe. Nitukite hamwe nigetha twaranirie o ta uria family cia kiunduire ciaranagiria nigetha tuiguithanie mathina maria tukoretwo twinamo tumeherie riu tucokie nyumba itu igituike nyumba imwe. Tereire gugathurana bishop umwe na kiama kimwe kiria gigatongoria kanitha uyu mwaka uyu turorete tondu tukiri mweka wa keri koguo tukiri haraiha riu kidogo na niturakena mathani no arathia gituteithagia. Gukiri uguo ni macokeirie thirikari ngatho ni kunyita itemi rinene hari rugendo rwa gwetha uiguithanio uyu na makiuria athikabu angi mahunjie urumwe na makeyumiria igongona-ini riu ritanyitwo kuhuanika ihinda-ini ria gukungwira gukua na kuriuka kwa Yesu Kristo. We are thankful to His Excellency the President because where we require his support, he will assist us. In whichever way we will request him to assist us so that we can have our church united. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thutha wa gũthĩnĩka nĩ gũthũka gwa barabara kwa ihinda iraya rĩu aikari a matũũra matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa Wundanyi kaunti ya Taita Taveta nĩ makenete nĩ gũthondekerwo barabara. Maugĩte barabara ici nĩ ikũrehe ũkũria honge-inĩ cia ũrĩmi, gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ. Karo Kinyigo Maura nĩwe na riboti ĩno. Nĩ ũthondeki woete ihinda iraya wa barabara icigo-inĩ cia Mtalimboni, Mwangea, Saraikonde, St John na Baramgondi. No na gũkĩrĩ ũguo aikari nĩ mamũkĩrĩte kũrĩka gwacio na gĩkeno magĩtarĩria mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera. Tumepata barabara na tunajua maendeleo mengi tutafanya, maana upande huu ni pazuri pa mradi mingi, lakini tulikuwa tunashindwa juu ya kubeba mizigo na kichwa mpaka Mgange. Means of transport itakuwa ideal, sababu hii ni historia kubwa sana. Baada ya muda mrefu hii ilianza, hii mwisho ukiona gari hapa ilikuwa ni wakati na 1995 wakati nikiwa form 1 na sasa nimekuwa mzee. Himo ilikuwa inabidi wakulima wabebe watoto mazao yao kwa kichwa, wanapeleka mpaka Mgange. Afitha akera aria marũgamĩrĩire ũthondeki ũyũ makiuga na thengia moritũ ma gwatũra barabara irĩma-inĩ nĩ tabarĩra cikũguna aikari kwa ihinda iraya. Na barabara hii ni baina ya barabara zile ziko na zile zitakuwa na usaidizi sana kwa wananchi wa upande huu. Sana hii barabara ya Mtalimboni, Mwangea. Yani ni kama sisi wa always retrogressing. Imekuwa ni shida kwetu kwa miaka mingi kweli. Kwa hivyo tumeshukuru yule ambaye ametuonea huruma kwa wakati huu. Merirĩria maikari nĩ kuona rĩu honge cia gĩthomo, ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ gatagatĩ-inĩ kaingĩ nĩ ciandandũka nĩ ũndũ wa mĩthiĩre kũhũtha. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kinyigo Maura. Gĩko kĩrĩa gĩteagwo iria-inĩ rĩa Victoria nĩkĩo gĩkuruhanĩtio na ũnyihu wa thamaki. Rĩu gĩkundi kĩmwe kĩa ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ya Homa Bay nĩkĩambĩrĩirie gũcaria njĩra cia gũtheria iria rĩu na gũcokia riri wakĩo. Kate Muthoni nĩwe na riboti. Iria rĩa Victoria rĩrĩa rĩkoragwo rĩhutĩtie kaunti ithano iria nĩ Kisumu, Siaya, Migori, Busia na Homa Bay rĩkoretwo na ũguni mũnene harĩ gũkũria ũtonga wa kaunti icio kumana na thũgũrĩ ya thamaki o hamwe na kũgucĩrĩria agendi. Nĩ iria oho rĩteithĩrĩirie na njĩra nene harĩ gũthondekera aikari aingĩ mĩeke ya mawĩra, gũkĩrĩkana o kĩroko atumia makĩria ma 800 a kaunti ya Homa Bay
marokaga thoko mbere ya riũa rĩarĩte nĩguo mambĩrĩrie mĩhang'o ya kwendia thamaki iria ikoragwo itegetwo nĩ athuri. Ĩndĩ namba ya thamaki ici ĩrerĩkana ĩthiĩte na mbere kũnyiha. Kidogo kitambo bahari ilikuwa safi, na saa hizi ukiangalia vizuri unaona kwamba kuna uchafu mingi ambazo zinaingia baharini ambazo pia zinaweza changia kudidimia kwa samaki, na pia kuna zile mambo zingine tofauti ambazo zinachangia kudidimia kwa samaki. Kũringana na ategi arĩa makoragwo merĩgĩrĩire iria rĩrĩ, thĩna ũyũ wa ũnyihu wa thamaki ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ wongerereku wa gĩko na maratathi marĩa makoretwo magĩteo iria-inĩ rĩu na gũtũma thamaki ikue, ũndũ ũrĩa oho ũtarĩirio ta ũgwati kũrĩ andũ arĩa marĩaga thamaki icio. The number of plastics within the water body surpasses the number of fish inside it. We know that plastics takes 1,000 years before it breaks into, and when it breaks into microbeads and microfibers. These tiny particles enters in our water bodies, and our aquatic lives confuses them to be planktons, which means that feeds on them. Then we also feed on the fish. Na mai mageko makere kiu gikundi kimwe maria maturigicĩirie gĩa kaunti ya Homa Bay mbango wa kũbundithia ategi thamaki bata wa iria rĩu o hamwe na hathara ĩrĩa ĩngĩrehwo nĩ gĩko kĩu. Disposing of polythene is a threat. It is everywhere, okay? It doesn't degrade, and therefore there should be a proper mechanism on how it should be disposed. And that is what we are talking about as environmentalists. Iria rĩrĩ rĩrerĩkana rĩkoretwo rĩkĩhe andũ makĩria ma milioni 1 akaunti itiganĩte mĩeke ya mawĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Naguo ciĩgiĩ mathako nĩ atĩ timu ya Atletico Madrid na Benfica nĩ ĩregatire tigiti wa quarter finals cia gĩkombe kĩa UEFA thutha wa kũhota ngucanio cia Hawaii. Atletico ĩranyita no gũcokeria ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro TV kuma o rĩrĩa cihandire thaa 5 mathaa marĩa tũkoretwo tũkũmenyithia marĩa mauma ma hĩndĩ ĩyo, na rĩu mũtabũrũko-inĩ witũ wa thaa 7 kwendithĩrĩria mũthenya mwega thiĩ na mbere na gũcinia Inooro TV kumia njĩtagwo Nanyuki na wake muciĩ waku kĩrorerwa kana holiday homes no wĩgũrĩre kwota ĩka nuthu ĩka ĩka ĩmwe ĩka ithano gũthiĩ na igũrũ. Hũrĩra thimũ kũgerera 0790 300 300. Mohoro mekĩkaga o mũthenya kũndũ guothe mathaa mothe, no njeterere kwĩrorera na gũthoma kana nduĩke ũmwe wa kũmemerekia ngĩtũmĩra thimũ na Citizen Digital App. Niĩ ndĩ wananchi reporter. Mohoro ma gũcanjamũra meyumĩria hakuhĩ na niĩ, ngahũra mbica na video ngekĩra thĩinĩ wa app, na tamenya mbica kana video yacagũrwo ngegwatĩra ciringi 1000 na rũgano rwakwa rũkamemerekio gĩcunjĩ-inĩ kĩa wananchi reporting thĩinĩ wa Citizen Digital App. Ndũgatuĩke mũira wa mohoro, tuĩka mũmemerekia. Wĩgwatĩre Citizen Digital App na ũtũme rũgano rwaku kũrĩ wananchi reporting ũmũthĩ. Citizen Digital. Top Care Lawns Limited turakurehera Top Care Matu Estate Buroti shideka mirogwenda kuma Thika Town na Kirobi Tebwe tu kuma farafara ya Arami urabukana shilingi 50 tu ishoigi tokare kanera thutha wa kwendia Matu Phase 1 2 3 rĩu haha nũgamĩte nĩ Matu Phase 4 nĩ gated community kũndũ kũirige wega na gũthaka naguo thogora rĩ nengera kanyamũ kau